hapa. Nĩ gĩikaro gĩa gũcirĩra mũbango wa gũcenjia ceceni ya icemanĩrio kũrĩ mũingĩ wa Majengo Thika, gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe mũingĩ na honge cia wathani wa matũũra. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, mũingĩ nĩ ũreganĩte na mũbango wothe wa kũmatunyũkithia icemanĩrio rĩrĩ, makiuga haha nĩho maciragĩra maũndũ marĩa mamakoniĩ hamwe na mogitĩri wa itũũra rĩao na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhagũka. No twende muno na kiu nikio gikeno gitu anake a guku gwitu kana community yothe ya guku Macengo irekererio giikaro giki ni tondu ona rĩrĩa othe kĩanjĩrĩirio na hĩndĩ ĩyo Yasin arĩ gũkũ gĩikaro gĩkĩ gĩtuĩkĩte nĩ gĩa gũkũ na gĩkoretwo gĩ gĩa gũkũ. No thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene gũkũ nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ ndeto ikoretwo igĩthiathianga ũguo, tũgoka tũkarehagĩrwo ndeto kumana na nja igatũkama tũhũranage kana tũharanage. Aikari macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ, wendia wa njohi na bangi, makĩũria honge cia wathani wa matũũra kuma wabici-inĩ na kũriũnga matũũra-inĩ kũmatungata, makiuga waganu gũkũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ wongerereku wa ũtũmĩri wa bangi. Hii uhalifu inachangia kwa sababu gani? Tuko na watu wamejifanya kwamba hao ndio wanaongoza katika hii majengo, na hii uhalifu inatokana kwamba kwa sababu ya mihadarati iko katika hii majengo. Katika mambo ya uuzaji wa bangi iko sana katika hii majengo, na tuko na watu wamejitoa ya kwamba kuharibu watoto wetu wakiwapatia hiyo kazi ya kuuza mihadarati. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ MC wa wodi ya Hospital John Njiro orĩtie thirikari kwa gũthutũkania mũingĩ wa gũkũ na kũmatungata othe hatarĩ kwenderera. Ũmũthĩ tuma na public participation haha ya kuona ũrĩa tũraruta wĩra wa majengo, na nĩ twaria na twauga Waislamu waheshimiwe, na nĩ tũroria thirikari nene ũhoro wa division ya gũkũ majengo area ĩno itũ ya Hospital Ward. Akorwo nĩ mũithiramu ũragĩra kĩbandĩ akaheo ategũthĩnio, na horo ĩno nĩ andũ a itũra rĩrĩ ĩrĩa ngavana witũ wa Matangi atũhete. Njiro o nĩ ahoete thirikari kũhe mbeũ njĩthĩ gũkũ mawĩra tabarĩra-inĩ cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩguo gũteithia harĩ kũhukia waganu matũũra-inĩ o ũndũ ũmwe na gũteithia anake gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Ayuthi a gũkũ majengo mamekuga maheo mawĩra, na ngwĩciria twĩna mawĩra maingĩ. Ngai nĩ mwega gũkũ Hospital Ward nĩkuo nyũmba ciothe cia thirikari irakwo affordable housing na nyũmba iria cia gũkũ Starehe na matuka, no contractor agoka kiumia gĩkĩ na nĩekũmahe wĩra. Kuma itũũra-inĩ rĩa Majengo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.